ni tabarira ya Kimuri muthenya wa muthe turariria undu wigie migunda na mathina mayo na ni twakorwo tugikiariria maundu maya muno tuona uria migunda iratuma nginya andu makue na magatigira generations ikuo citauma ciao ha mundu auga ha njenga imagine ona micie twina thina mami mugunda atigeirwo ni my late father ndangihota kugaira ciana ciake tondu hindi ya kugarurwo titles through public trust mekirire order ati nginya agakua noguo ciana ikagaya nginya riu riria maito wao agakua noguo riria ciana ikagaya. Now the sons threaten to kill her so they can take the land. She has been reporting to government but hakuna any help. Please, what can we do? We do not want to lose our mother. Ati ciana ciake nicio iramwa riu when kavoge kuei tondu haha hatigitwo hauguo migunda no tutikagairwo kinya we ugakua o uria ugire tiri wa thakame thina kaingi hau DCC wa Kirinyaga aranjira ukagira riri thini wa ugai wa migunda uria the patriarch muthe akigaya mugunda ri ndacokaga aga transfer title kuri uria wagairwo niu ni agaira mo niuga o wewe ciaku ni ithano ciaku no we wina title mother title niwe wina mother title DCC ni arameraga kamera atiriri mungienda kugita thina ucio wona wagaya mugunda waku wegaya pass over nengerana nituguka ho o hanini. Professor karibu sana ni njui tondu ni uthomithagia ri na tukiugaga Wanyambura ino ikoragwo university na arutwo aku ni murorete land fragmentation na implications iria ciekuo hari uhoro wa gu sustain livelihood jegari undu umwe kuratuka population tukiheo yathi itondu mathina maya mothe maruma kuma hindi ya yathi ri 1962 twari andu milioni 8.6 million tuki increase ona ko twatarirwo maheni na milioni 30. So by 2009 twerirwo turi andu 38.6 million. Riu tha ici ri ni tugietereire kwiru atiriri mwarimu ta tuhe finding yaku ya maundu maya na arutwo aku ri kuma guka uria ri nginya riu haria kana ka ihura kariri kwana atia na muno ri guku gikuyu-ini no wega muno rigi ni nguga o uguo njugire ni twikite research na nyambe njuga itanauga finding very telling hala tugire title herirwo title ni karatathi gitumi kira gitumite andu mauge uguo ni uturika mauga no turika tondu title ni gicicio kia watho aikorwo ni uratia watho ndungiuga kiugo title ni karatathi koguo na neta ti moigaga thina uria munene twinaguo na riu muteti uria tuthondekagira watho kuria aikorwo ni gucoka kanua gake ena kamera teno auge title ni karatathi riu hau niho gathuru mundu gakuna watho tondu aikorwo mundu ureka watho urathoreka watho kuria ni arauna watho ri aya angi meguku nyume hau research iratuonia atiriri tondu ndiraugi research turekire bururi wothe no turacoka turakuhiria guku mucii tuthu na ni turekire research interest ni tondu turathire guku Kiambu turehera guku town kurire turathi kuria sublocation sublocation ya Karangi Kiganjo Kimuyu Kairi na Kanyoni na turendaga kuona thina uyu wa guthie tutinangitie migunda tondu o uguo Wanyambura uga uroti maguta riu marathi irathi ithirite turonire kwa mfano Karangi average ya andu aria twariirie average ya muthuri ura wahirwo mugunda wari na mugunda tukio wi wathi umuthi uyu andu acio mena average ya miaka aria turariirie mena average ya miaka 78 na hindi yo akiheo mugunda akigia na mugunda ucio hindi ya wiyathi on average acio turariirie ni eka 23 through mainya
Tokite uguo ni acokire anake aria anake hina ciana ciake iria inacio agicigaira mugunda, the sons and the daughters. O mundu kuma hari eka iria 23.4 on average o mundu athiaga na eka 3.7 koguo ungigania ici 23.4 na ici ahete ciana ciake no wicire mundu cio ina andu aigana. Na waya acio maheirwo icio eka 3 nyambe njuge gucenjia migunda hindi yo iranyihire generation ya mbere iranyihire migunda yo ya karangia inyite na 84.1% kunyiha. Na that is a drastic change kuma generation uria waheirwo guka generation ya keri. Toka riu njugire ithu tu generation ya gatatu tondu migunda no ithiite neanitwo ri aya maheirwo o mundu eka ciake 3.7 ri tondu ni mathita magaita migunda yao ri. Research iratuonia aria maraheo migunda riu on average ni mundu eka 1.9 generation ya gatatu. Riu aikora generation ya gatatu ni megucoka maheane riu turauga ayo aya eka 1.9 ni grandsons metaga uria wari mwene mugunda guka. Aikora nao ni mekuheana tondu marakigia ciana ri no muhaka migunda uyu unyihe. Na niho twacoka haria ni mugire ati eithuĩ riu tugitigira aria turitigira ri nacio magitigira ri tura estimate tuge to Kenya riu ni average riu twina wiyathi miaka 50 hakuhi na iri koguo in 100 years from now nituga gutiri mugunda na mutino wi haha. Mabũrũri marora haria monire uguo ni gukurathie ri ni mekire consolidation ya migunda magicenjia magithondeka technology magithondeka iganda nigetha migunda iria irathie nyihite andu matiganire migunda protectwo na nigetha mathina mbere gukuria irio. Ririkana migunda eno ha irathie nyihite no ho riu mwana arwara njugire uratinia ukakuota ugatinia kia kau muhecimu auga niguo mwana athie cukuru murimu goka mucii ugatinio ho tutware mundu thibitari maundu ma mithemba iyo riu na ha no turaruta ki irio koguo thina uria wiho munene wa guthii tutinitie migunda tondu no tuke kiganjo kimoyo na guthiugo na kairi na kanyoni mutina wiho ni tondu wa riri mugunda turathi tutinitie o uguo ri niguo turendia niguo turaria na niguo turaikara. Riu ugacoka ukona technology ya kuthondeka irio haha extension services ni ciathirire kaunti kama turageria kumera uhoro wa extension services icoke matiraigua haya services cia veterinary riu ni murimi ongowe na ng'ombe yaku ongowe na mbeca ni wigurire mbegu kana yarwara wigurire ki tondu services ni ciathirire werehere ndagitari. Haya reform cia kahua ndaigura gukigwetwo ono umuthi maciro matiri maronwo wathi macani-ini gwitu na ikuru beniko yathirire muthe Kibaki aheanire over 700 million shillings aneneha komiti ya thondekirwo icokie beniko ono umuthi ungithiganda kiu muheshimiwa wa ni uyu uguo riu ri thina uyu uronania ati kabuku kau ndakunengera kaugite on press pies gucuhira haria we akui kugwa na haria thirikari yagirirwo gwiciria undu ungi na riria twariria andu aya kuria tugika research ri kinya Bungoma na Trans Nzoia maratwiraga atiriri riu haria makinyite tondu twamaria ni mbeguga atiriri mungienda gwiko atia ni maronia ucio thina murona niguo mena ni marona marauga atiriri ithuĩ riu ni twitikirite thirikari ni tuirio turaruta ni thondeke horo wa value addition iganda cia ku add value niguo anake aitu amwe moneke mawira mheshimiwa to mwibunge ni hindi no yothe he twanjirie na employment o muthi horo yotiguaga tweciragia devolution anake aige aitu no mekwandikwo kuria counties mahote kuruta mawira ku toni marathoma na national government
regional development authorities a Talda, a Kerio Valley, a Lake Basin, maundu mau kiria ituge icio ciothe cia ukuria wa bururi nicio ciagirwo ni gukorwo ciaramitio nigetha ihote kwandika andu pressure yume kuria migunda-ini nigetha tugithondeka horo wa na judicial igicoke thondekwo maundu maya no mathii mathirite ndirauga atiriri ni tucenjie muthire tondu twa gucenjia muthire miaka iroka tiga riu hau tuona haria urionaga andu maingira kundu na hiu ni undu wa migunda na maundu ma megukinya gu tauni-ini ngirikia kuko matikurugamira tauni no meguthii matura-ini tondu wa riri umuthi uyu ndiraingirire mutoka ndiragera handu ugithi na Limuru for the first time bururi uyu ni ndironire klini iraka nyumba cia ngoroba nyamu cia gwaka kuria matura-ini kuria tuguragia irio ri riu klini cia gwaka icia nyumba ndaihu ri ni ciaumire guku ni ciaumire riu guku tauni iraka manyumba kuria tuguragia irio niguo riu koguo ri inyue mwe parliament ni ta mundu wa university tondu tugitagwo andu a mabuku tondu ithuĩ kiria twina kio utwiria university ni irathi na mbere gutwiria ni turai tugitwiragia na turauga twaga kugarurira bururi uyu miaka 20-30 iguka uguo riu tuona haria tukonaga mangi no ari undu mwenda gukora professor na panel you see no tucokere parliament muno let me tell you parliament iciraga kiria areherwo is the government has failed to thirikari no yagire kurehe maundu mau rauga yaje na university researchers na ki ikarehe proposal in the parliament one go tore andu meke ate maikare you get it then we implement no ithuĩ tuti researcher you know researcher I agree with you but the government has failed yaragia maundu mangi maiguru kuri riu ya mbere ri atiriri researchers marauga atia turecere gaikarathi planning gaikarathi makarehe riu in the parliament when they have done the research riu ukuona mugutwa mwika research but it will go nowhere tau thirikari ni atemu ya kumuthikire it has no time iraria maundu maria mo ingihota kuburuka yo na gembeja riu ngejiraini gwaka poti gwaka ki tandu ostana dio yao ya iguru ri kuniko marona na mbeca no hathe wanjikuri twaramie iguru no tutinaramia thi twakunderia thi twagirire maundu mothe tutigane namo twambe tuhingure guku thi thina wa wanjiku wa taitu minister ni amwitaga thina wanjiku minister ni amwitaga wa migunda no ni minister planning okuri wa planning yes minister planning na wa planning ni omaikarathi na cabinet magacoka maikarathi kinya na treasury tuguthondeka bururi uyu hano na mbeca tugukombo igoti tukurogoto koguo ri ici nicio tukuhota makare proposal okay so they need to plan thirikari itu it doesn't plan ogorwa hingo ya Kibaki let me tell you Kibaki aruta bururi uyu miaka 10 au ruta ta miaka 50 10 years of that mzee he did planning. He was listening, he was putting the structure. Ategora kuigwa ro amundu. Na muthenya mwana ikutho kiria kiuga ndui kana hali kuo. The first time mwachagura gitweta ithuwa the ciama. Andu maikari wa maririe koigi makari siasa cia iguru makiaria. Kibaki uguria kiugo kimwe. Hiyo ni yako. Mimi najua yangu. Na hiyo yako wewe utategemea. Mimi nitafanya ile mimi najua. Ngimenya Kibaki nikio thi yake ingira ndenda horo wa mundu. Tandu maundu mothe nio hatari na kiini gia thirikari gia ku initiate we shall never succeed ukujuritie process ya mundu akuari niriku the process no mwaka mwambe muthie muthitage gikuo so uthitage kuo wathitage kuo ri mwathi goti-ini ri mukwirwo indo ciothe iria ikoni muthuri ucio ri murehe iregister ni igoti yani mwikire igoti list yandikwo mucoke inyuothe family ri muthia hau murio ni jaji indo ici ciothe nicio ciari cia thoguo he kindu hatari urakiuga he kina itandu amwe mateke iguthe ni imwe na hithaithania na ki wakiuga he kina
igoti gakeoda nigekwo keria na keria hwa nigekwo kena nginya mukaiguithania indo ciothe nicio ici bas icio nicio mukugaya murenda matuike administrator mukakeheana andu mara matuike administrator magagicira magekirwo mugoka mukorio niguo maiguithaniria aya ni administrator koguo ni kuga utongoria uria professor arauga na muthuri arauga ri ni waruto he muthuri uria ukuite riu ni wanengerwo andu angi mangithia na document na ni ma register riu ma register ri acio nio marikaraga thita muthuri uria nigetha macenjie title ya kuma kwi muthuri riu hinya wa kugaya uka kuriki kurio riu kuma hau nio mariguithanagia ni thama magaya ni the procedure au jugwega muno tau ni hena thina the procedure nao maneo ti menderia andu angi mambe magaire family iria ila miliki mugunda ucio wa ithe iria rugamire igoti-ini auga ni twetikira indo icio ciothe ri mambe magairwo ri mundu nake aneo title deed yake riu we na no ucoka thiwike atia ukendia we na guthi kwendia nawe ri no mwakothi kwa land board no mwakothi na mutumia na ciana uga mugunda wakwa ri twenda kwendia tuiguithanirie na mutumia na ciana muiguithanirie atia twendie ika igiri riu ri board iho DC chairman wa committee no riu ni ari athuri a itura mekuria ciuria mwendie mugunda niki mwendie mugunda niki ni undu hakorwo hena kihoto ni muiguithanirie wega tomatikeke ni muiguithanirie wega okay wakeheo rutha mukendia tucoke tume hau riu tuke planning ya muthuri uyu itano ka planning ri haria ni mwaheo administrator mutana heo administrator ri inywe ciana ri ni mwambiririe kwendia already ukinya makinya mukendia ndio gutandu gwitu nie kuria ndi baba ko 92 thino cio niguo ndina guo riu nie na ndi mweshimiwa kuma 92 niguo thino cio ndina muci niguo ndina guo na we niwe nginya muthuri wa migunda aria maratongoria riu nginya makaruta title makaruta deed plan ni aguri aria matendeirio ni ciana ciatigirwo ni ari maratongoria nginya riu ni ati ndimaume thutha mangaire mugunda wathoguo wa baba ni mangaire mugunda hau ni otororete riu ri nawe muheshimiwa ndi muheshimiwa na icio ciothe guthi hutukana magathi goti na gucambia kwaja uni ndi gwitunyo motao ndi muhoi wa kura muhoi wa kura ri riu kuhurwo muno no makohurwo muno muhoi wa kura orojiru kageri kwe kwaria ndukone kura but let me tell you after that ni twagire guthi go professor uga bururi uyu ni ukuheana ndi guthira kindu gitagwo planning na planning ekamete-ini itu ya lands and physical planning na ni jaragia very vocal nayo because teneri ni kwari centers cia thondeketwo na no cio centers cio thekretwo atiriri hakorwo he industry hakorwo he bar hakorwo he duka na hakorwo he kanitha 10% iria rutagwo haria yes today my friend kanitha iragura anywhere itekwenda kumenya ni haciagura let's ogore tau hau hako kakora handu mundu ni magaya mugunda ni menderia kanitha ni menderia mundu urenda kuiga ba na ndeketwo kindu gitagwo change of user no mwakethie wagaya mugunda waku no mwakethie he bodi nigetha yone atiriri wagaya planning irauga atia for future he sewage he bale ngioneka he mai mangioneka nigetha na county government enyite ehote ku plan uria kurehera andu acio ki koguo ni ugwetha approvals kuma kuri county government yes no county government is just commercial they just doing commercial guthi no mareka title deed cio mwaragie munene uigwa atiriri professor he title deed maita maya atuiguthanirie he title deed cia county ici ciari cia center cia county council nginya muthi matima hota kuheana title iyo cia center hena cia national government yesegiro kwa national government ikate mahanyo kangrejo magavana no guku ciao matihanyo kagira cia kwa tondũ rĩrĩ kira ciandu rekei tuikirie tondũ rĩrĩ haideke mwanjikirie tugie na kimenyithie kia wonjoria tucoke kahinda gatari kunene tondu uhoro ni urituhirio na uhoro ni umati na nĩ arĩ twĩrwo nginya uhoro wa lease no nginya tumenya maũndũ macio mweci reka tuikirie